Mathaini ma kiroko gia tene wabici-inĩ cia kaunti ya Kiambu na mũingĩ na atongoria mekinyirie rĩrĩa marateire nyina. Othe aya makĩenda kũgĩa na mweke wa kũnyitanĩra na gũkũngũĩra hamwe igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa mũnini wa gavana wa kaunti ĩyo James Nyoro na gũtuĩka gavana. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩa mbunge ya Senate ũtukũ wa ira gũkindĩra kũhagũrwo kwa Waititũ nĩ mbunge ya Kiambu. Meharĩrĩria manyitithio thinga gũkũ atongoria kuma ngathĩ itiganĩte cia ũtongoria kaunti-inĩ ĩno na nja wa kaunti megwĩkinyĩtie na gweterera igongona rĩambĩrĩrie. Gũkũ mothiũ mao megũkengetaga na gĩkeno kĩingĩ metereire mũndũ wao wehĩtithio kuoya matamu ma wathani wa kaunti ya Kiambu. Ndagĩka nini thutha-inĩ ũcio gĩkeno gĩkĩ gĩothe kĩgarũrũkire na gũcenjia rĩera rĩrĩa rĩkũhumbĩte riri gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Thutha wa kũhithũka James Nyoro ndangĩhĩtithirio gũtuĩka gavana wa Kiambu thutha wa mũcirithania John Onyigo kwa gwĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Na kwa hivyo sisi hatuwezi na sisi kusema ati tutajiapisha siku ya leo, kwa sababu hiyo itakuwa makosa. We are honest and we want to set an example that will follow the rule. If we do it, it shall be an exercise in futility. Yes. And therefore, I would like to seek your indulgence, the people of Kiambu, all of you, and also the people of Kenya, who are all waiting in earnest as to what will happen today. That because of the provisions of the law, we postpone this function. Kũringana na gĩcunjĩ gĩa kana kĩa watho wĩgiĩ kwĩhĩtithio kwa magavana erũ bũrũri-inĩ, gavana abatiĩ kwĩhĩtithio mũthenya wa kana wa mbere thutha wa gũthira gwa thikũ 10 kuma gũthurwo gwake ta gavana. Haha mũhĩnga mũnene ũkĩyumĩria wĩgiĩ kana watho ũyũ noguo ũbatiĩ kũhũthĩka rĩrĩa anini a magavana marehĩtithio ta ũrĩa kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Both our constitution and our acts of parliament did not consider special circumstances such as those ones we have found ourselves in. And we want to follow every bit of the law so that we don't do anything in vain. Because there's no point of us doing something here and then we are taken to courts and what we do is overturned by the courts. Tũgũgĩeterera no ngoro no Jumatatu kana rũciũ no tũgweterera. Ũrĩa tũĩ nĩ atĩ andũ a Kiambu nĩ matuĩte itua, Assembly nĩ tuĩte itua, Senate nĩ ĩratuire itua, na koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia itua rĩrĩa andũ a bũrũri ũyũ witũ matuĩte. Gũtharara kwa igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ rĩgĩtiga gĩthagathago kĩa ũtongoria kaunti-inĩ ya Kiambu gĩtarĩ kĩrona na kĩhonia thutha wa ihinda iraihu. No kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno ihoya rĩao nĩ kĩhonia kĩa naihenya kĩoneke na arĩa mambĩrĩrie kũrutĩrwo wĩra. Thabarĩ ya James Nyoro kuoya matamu ma ũtongoria wa kaunti ya Kiambu yaya gũkorwo ĩringĩte ihiga ũmũthĩ thutha wa gũtĩrĩrio kwa igongona rĩrĩ. No kũrĩ Nyoro na arũmĩrĩri ake ĩno nĩ thabarĩ matekũhurũka nginya matigĩrĩre nĩ yakinyanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.